Yauru netokoruta wera hamwe. Icera riri ria mutongoria wa bururi na munini wake kaunti-ini cia Nyandarua, Laikipia na Naikuru ritanyite gucokaniriria kura ciao mbere ya githurano kinene kiria gigatabanio thiini wa thiku 65 ciukite. Na gutuika muthenya mwega wonekanaga o rucini, Ngavana wa Naikuru Kinuthia Mbugua ni acokire kiama-ini kia Jubilee na kuga ekuhurira marebe Lee Kinyajui uria wamuhagurire githurano-ini kia wamurani kia Jubilee. Itua riri ni rigathiriirio ni mutongoria wa bururi uria ugire ni riguteithia gucokaniriria kura cia Jubilee mbere ya githurano kinene. Nigorirwo ni muthuri umwe wa gitio. Muthuri wetagwo Kinuthia Mbugua. Oiga nĩarenda tucire na twacira. Noimanya na njĩra atirĩrĩ. Tondũ we ndarenda kuona tukigaya kura citũ atĩ nĩgetha mũndũ ũyũ ahĩtũkĩre gatagatĩ tũtuĩke nĩ tuorĩra anjĩra we nĩoiga atĩrĩrĩ nĩ atigĩra Lee Kinyajui. Nĩgetha tũkigĩa kĩatĩ tũkagaya kura tondũ twahota kũgaya kura ningĩ kĩmũndũ kĩingĩrĩre ha nonga tũkĩenda ũguo. Akiarĩria aikari taũni-inĩ ya Naikuru, mutongoria wa bururi ni atĩtĩrithirie thirikari yake nĩ hingĩtie ĩrĩkanĩro nyingĩ iria yerĩire mũingĩ na oria mũingĩ wa kaunti ĩyo uige thayũ na umuhe kanya ga gucoka thingira wa iregi itĩna rĩa kerĩ arĩkĩrĩrie mitaratara yake ya uthii na mbere. Tunawaomba jameni, mtupatie nafasi ndio tufikie Wakenya wote baada ya miaka hii 5. Mwena-ini wake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto niokireire uregani akiuga no irumitu na matire na agenda ya gukuria bururi. Tuliwaambia iko shortage kubwa ya watu wajinga Kenya hii. Hakuna mtu atanaswa, watu wanataka maendeleo. Na maendeleo ni Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Muthenya wa rucio mutongoria wa bururi na munini wake ni merĩgĩrĩirwo guthie mithakanitha-ini umwe kaunti-ini yo mbere ya marĩkĩrĩirie icera riao mwena wa Naivasha. Safari hii tuitembee pamoja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Kimemia wa Mwangi.